Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mwiroreri geithika umuthe ni Tuesday njega ya August no irathoga guthonga heho no iria rera riticenjetie na ithu turi guku thiini wa tabarira ya uria ndagitari session ya Inooro TV haria tukwiraga consultation free gutire besha wetagio nigetha uheo kirira kiegamaini no horo wigi ugima mwega wa mwiri ona woria kiuria giaku gutire handu tucokaga gukwira tutumire kanyamu apana ni tondu ukoragwo wi hau maundu mothe mekita phone nigetha ukorwo wi mundu ugutauka makiria waini wa muthenya wa umuthi twina gynecologist Tari Ngayo wa Home Ngayo no twina kihwaini na ni egukora gitutariria makiria uhoro wigemaine na cervical cancer kana cancer ya njira ya nyungu ya uciari na hau niho tugukorwo tukiaririria SMS itu ni 22488 nigetha twaranirie ukirora thutha wakwa kana mena-ini yothe ya studio ni kuga ati tu sponsored kana tukarugumirirwo wega proudly ni CIC Insurance Group otorendera kwiritaira ati niguo tugukorwo tugikana Ngai ni akinyanirie muthenya wa umuthi na nigetha tuhote gukorwo tugithie kana tukiamukira SMS yaku itikira guturirikana na nigetha uhote gukorwo kiuria rogethe kigamaini na cervical cancer inde mbere yo guori orotogo ndakwira ni ati tabarara ya muthenya wa muthi turugamirirwo ni CIC Insurance Group ugima mwega waku wa mwiri muthikiriria ni utonga na CIC Insurance nimetikitie ati gikiro giothe kia muturire waku nigibataranĩtie urigitani wa gikiro kia iguru fiu na nikio CIC Family Medisure reke guoni example ya covers iria ungihota kuheo nigetha uhote gukorwo ati we ni ugutherema hindi ria we gateire cover yaku nigetha uhote gukorwo ati we mbere so CIC Family Medisure ikaga ati irugamiriraga andu othe a family yaku igakuhe ugitiri muiganu igacoka ningi hari we na family yaku yothe kuma urigitani wa inpatient ni kuga hindi ria komete thiini wa thibitari ona outpatient ni kuga ndurakoma ugacoka ningi utungata wa kugia mwana ona gukurwo magego igacoka igakurorera guthondekwo maitho na gutangikira murwaru angihuruka rungu rwa personal accident cover ugigia na mutino wa barabara CIC Insurance ni makurehaga we besha cia kinya oro ciringi milioni 1 hari aciari aituri na niho haha uguo hari ndirenda tuke iyo yuma Family Medisure ni tuke haha hari uhoro wigi CIC Seniors Mediplan aya ni aciari ukurora wone miaka 60 ni maguthite mathiete hita ringi 65 uguo kwabatira aciari makinya haha ni wiguaga ndiraturwo ni mugongo ndiraturwo ni maguru mutwe ni nako o hindi ciothe ne rabatarania kliniki na kliniki ici gibataranagia ubataraga gucoka muhuko riu tutirenda ucoke muhuko tondu CIC Insurance Seniors Mediplan uria riu ereka ni kurugamirira nginya aciari yaku a miaka ya ukuru igacoke karugamirira mirimu iria tahonagwo narua niyo twetaga chronic illnesses koguo ni hindi iria nginya gukora atiriri mukuru waku ena shukari ena pressure ni jo insurance nyingi wiragwo tutirarugamira maundu ma pressure macio tutiroe mutiradiclate kana ni arari namo riu macio mothe rungu rwa CIC Seniors Mediplan gutire ni tondu macio mothe ni marugamirire agacoka nginya utungata wa ndagitari micini we understand kuri aciari matangihota gukinya thibitari koguo CIC Seniors Mediplan igakurehera nginya home care kana home based care na ningi nginya mutungata maingi maria marabatara kurorwo namo na wewe muruti wa wira wa cooperatives sacco microfinances ni ugukorwo wina wega muno makiria uria ugukora nigetha ugwatiro wothe ugikora ukorwo we covered na niyo tureta CIC Copcare Medicover iria rakurora we na andu a mucii waku wothe aya ni andu magiruta wira kana mararuta wira thiini wa maofici matiganite na ni marabatara gukorwo makiroro koguo we save thiini wa rugurwa CIC Copcare na ici ni ngucoka haha nigetha nguhe uhoro makiria no mbere uguo itikira thie na mbere na gukuhe uhoro ngi wege maini na riri ati CIC Insurance ni maraheana urigiti he mundu oro wothe uguo ndugeterere bili ya thibitari kuhofanirie uria gwiraga ni wikirire andu WhatsApp group ni mathire harambe ni magucambire itura riothe ndutigakinye hau tondu no hote kwirihira no ya thirikari no hote gukorwo kirihira teno ya CIC Health Insurance kandi cia CIC nacio tikindu gigukuhe disappointment tondu thiini wa makiria ma thibitari 1,500 ni cietikirikitwo guku bururi-ini nigetha wigire na cover yaku
kure ogwika atia ugutuma SMS ritwa medical cover utume kure 22471 medical cover utume kure 22471 ona kana namba ya WhatsApp tamithikiririo rokahora 0703 099 000 0703 099 000 tucokera ringi haha medical cover nigetha uhurire CIC no mandikire umere ni urenda insurance cover na no maguthondekere kuringana na we uri kumatariria mabataro maku uramandikira SMS kiugo medical cover kuri 22471 nigetha mahote gukwariria CIC Insurance Group maugaga atia we keep our word na ndagitari ngayo uria twinake hwaini wa muthenya umuthi kana muthenya umuthi ni aria tugaga atiriri ni mari rungu rwa CIC Insurance. Karibu daktari. Thank you very much. Nigo gatho ni tondu wa gwitikira guka hwaini na ni twakena ni tondu wa gukuona na ni ndona nginya nyawira na ni ndakena. Yes. Thank you. Ona kidamenya no ndagitari tawe. Ni ndagitari. Niguo. Watumia nake. Ona keno gynecologist. Ni gynecologist. Ithitiki keno guo ugakorwo wi baba wi ndagitari na kana gaku. Kirathimo kinene muno. You must have inspired her well. I hope so. Ona ugiona gifuata dadi wira-ini kumureheri ni handu hararia volumes. So hwaini mwega tugeithie ndagitari utwire umite ku kamweke kega ga kugeithia andu othe kuria mari micine yao na ni wega muno thengiu ndi gukuya na kamweke gaka gaku ya nohoro ukonie ndwari ya atumia makiria muno horo cio ukonie gynecology njitawa Wahome wa Ngayo Godfrey Wahome Ngayo na ngoretwo ndi ndagitari wa atumia kahinda miaka ithiete ukuhiririo miaka hakuhi 35 kaira turutangite na twina bici hapa hiyo nyumba gwitwo 40 suits wabici tweretwo the Women's Clinic Medical Center igorova ya gatano niguo the Women's Clinic Medical Center na ni mukoragwo toguo riu muthenya umuthi ni mwega medical cover cia CIC muno na other insurance companies mario hamwe tumarutagira wira. Thank you nikuhiga na madata maria mangi niguo we have a group practice niwo na nyairo cio aria wabici yo tautero nake niguo na ni weka wega na tondu ndona we father figure ndirenda kumbura tondu hau mbere ni twaria ndamaka muno tondu no wanjira miaka yaku na ndarigwo ikari gatura ria ndagitari ndikumbura miaka but one thing that has made me proud tondu uri ro fafa inyo mwina ndagitari gikonyo na ndagitari Frank Jegani nyenda mugatutara na professor wangu tondu miaka yo ni muhotaga gwitikirikania andu tondu challenge mwe twina tugithiega hari cervical cancer ni gwiraga mwiroreri kwari horo imgi murimu ti ate twikare tumakite kana riu tutaide na maida asha no turoka ho kindu kimwe kira challenge ciaritha ici Dr. Ngayo ni kuhota gutigira ciana wealth na ciatigirwo ri ni kuhota ku manage undu cio ngi ni tugura inspire nyawira waku gukorwo ati na kinera twika gynecologist tawe how have you managed ugitara ciaritu ati gwiya ni mirerere itu na ithwe tondu tureretwo twi ati igairega ni githomo thomithia mwana no munie njirere yagirire matiheraga hau riu ningo ake example njaga so how igai githomo ni kiohoro wothe ni makota gutua witwarithia na hangi mbere atuna hindiro tariho wira waku itha mwana mwe waku ni agaya kana ni agaya kaundu karia wikaga very important it's a very good legacy you once a step down I think that the farm will continue working hatiri handu yurire uti handu tukugwa nigu ni tondu ni wa mentor mwana that is good haya riu Dr. Ngayo cervical cancer wabere tugiuga cervical cancer niki tukinyeka na uhoro wa statistics well tuge the very common cancer ni uhoro ramenyekana muno riu thiko ici tondu ni nyingi muno ira happen meri-ine ya andu dikani miturire kani kiria turiaga kani kuria tugereire cancer is becoming a problem o hamwe no guo mirimu ya cancer ikonia tumia itogoretio guku gwitu tukotogoretio murimu cancer ya cervix na kuri cancer ya uterus igoka cancer ya nyondo which is also becoming quite common but among the three the cancer of the cervix is the most common Leo murimu yo
no kaida karariho ni turaonaga miaka kuma 45 55 yokuru itwaranite na hihi ciana iria mundu agite na kaida karia aikarite kugia ciana icio kana hihi health yake urehana niguo turonaga no thiku turi ni turona igiuka muno marika manini tuge kuma miaka 28 ugo ginya miaka 35 na gitumi ni undu uria turagia na maundu mangi maroka my infection na tukaria murimu ucio wa infection ndio uraria murimu ucio wa cancer. That's okay. To human HPV. Ugo niguo tukuhana. Otherwise at least 1 in 22 women are at risk ya kurwara murimu ucio wa cancer ya cervix. Na tukirora hii tarige togwa twirate it is the most common. Hari cancer ciothe tucitukanĩtie ri hamwe nginya na cia thuri cervical cancer eha na rigetha hii tarige tugicoka gukaningi hari cancer ciugu tarige cia tumia ri tungime classify ha. Digimigwetera ati hari eri exact tondu tukanĩtie mirimu yothe tondu cancer kuri cancer ya mitwe kuri cancer ya mahindi kuri cancer ya mara no riu tugita kurigana ora andu maraigua ri mirimu ikonie mara na ikonie reproductive system ni much more common than other cancers in my opinion, but that could be biased tondu haria ni joy ni haria didaga kuko gikwa mahindi makona statistics ige but oria gwenda ku emphasize muno ni ati cancer of the cervix among the cancers atumia iria magiaga ri is the one that the leading. Niwe togoretie. Thank you for that. No mwihoko ugenagia na jiguaga mukiheana ni kuga atiriri cervical cancer genyitikana tene no ihote kuhona. Na true, very true. Na nitukwaria wagi mbere juge ati mu andu magitikira kurumirira uria mataritwo kuringana na mirimu yo kuria ura tuthi na ithimi cia guthima nigetha tumenye murimu ka ne ukora risk ni uguka tumitaga pap smear. Yes, pap smear ni kindu atimia othe mataritwo na makero na gwiciria itena riri ni riega muno ria kumenyithia mutimia othe na muiritu na tata na cio angi makimenya ati pap smear ni koragwo ikiheanwo kuria kwina health facility ingota kuruta wira ucio na kundu kwina laboratory guthima na tondu wa wika ndeto ya guthima pap smear murimu ucio wa cancer ya cervix ni kunyitwo tene ni kunyitwo tene tondu githimi giki kia pap smear ketuge ati murimu wa cancer ni getho develop tuke ni kunina mundu maisha make ri ni very slow growing di kawara tugeta miaka 3 miaka 5 miaka 10 wikamenyekana biu ati mundu ni urwarire koguo he kahinda karaihu muno ga guthima pap smear na kumenya uria murimu ura akoe naguo haria ukinyite na uthondeki ni njira njega unyititwo tene wanyitwo cereirwo mahitia magoka tondu ndugicoka kugirika muno ni ukona thina muno kunywa dawa na maundu magita macio tukwaria horo wamo na nje ni twikuruka tukenginya hari dariri itiganite cia murimu uyu na stages na hitarige classification tondu ni njigua mukiuga maundu matiganite ma cancer na haria mura grading na ni tuguka hono mbere yoguo ri Dr. Wahomenga, thank you ni ndwa guturirikania uhoro wigie ni na pap smear ni twa gweta uhoro wigie HPV na maita maingi ni tuiguaga mugitwira ati human papilloma virus ni koragwo irresponsible muno hari uhoro-ini gimaine na cervical cancer. Thengia ya HPV ni hari causes ingi iria tungiorota tuge cervical cancer wamiona giki ni gitumi kimwe kana kirehi kimwe. Thengia wa HPV negetuge HPV ni very common among aturi a town center kuria andu marigi maragia na ikeno kingi muno cia gutungana kuria mari tungana is an urban disease mostly you know timu no na kuria bena wa countryside na kuringana na health ya mundu ria tari ri wikoro orocio wa
kuguko kenda kugwega na orata na anduri ni andu mena hinya ti andu matena hinya andu mena hinya tondu maicemania kwa macemanirie na PHPV gako iri very common kunyita kuma kuri contact ya mundu gukira mundu uri ongi kana kuma kuri athuri gutwara kuri atumia na wamenyita igaikara imwiri igaikara kuo ikirugaga tondu thiaga ikanyita cells cia mwiri wa mutumia ne tukutariria ni iriku. That's okay. Na yaikara igaikara ikeruga oguo no gwerakura riu igetagirira oriria utaina hinya nawe gakiukira igakuhe murimu ucio wa cancer uria ukuonekana na nigetha umenye winaguo takwira ni uhoro wa guthimwo pap smear tondu tugaga mutimia wothe uri thiini wa groove yetagwo reproductive life acio maracemania ri gatagati kau garia mari reproductive life ni wega muno mathia uthimwo every year ni muwe ati mweri wa October niguo mweri ukoragwo ri wa cervical cancer not just cervical cancer, just cancer awareness, cancer awareness. Andu mathimagathimwo riu haria mundu ari akeyuria ni haingithie kuona ndagitari kana ni thibitari nene kana ni kliniki ungithie uge ni ukwenda guthimwo murimo muna tukakuhe test yetagwo pap smear riu ndukigwa riu ati staging yaguo iguka na njira iyo tondu pap smear yeko ni gutwira uthimo wirwo winomo ati cells ciaku on itichejetie ura ikora ibati getwo nomo cervical cell na hatina science yake akanza itugabita ke stage 1 stage 2 re no tikimetire ati ni haria hena signs cia inflammation but tondu guthimwo ni ndagitari na microscope yes arathi alutire githimi alutire simia na ne gutaririe wa heka mweke kau niguo riu athima laboratory ona cells icio ni cianjete stage na igeto stage 1 na kana yako nithukitie makiria yetu stage 2 makiria muno icio konainie muno riu na infection ingita candida cancer amena fungus tago candida riu gato stage 1 stage 2 kana inflammatory yathi muno igoka stage 3 kuma hau no meyarekeire cancer no thiku ici twina ithimi ingi iratutariria makiria twitaga lysio niguo gucha kigo kiu no kiguite lysio niguo kuri riu stage 1 2 igetwo low grade squamous intraepithelial lesion na grade kigo squamous ni detali wa heka mweke kabisa na nitogoka kana athi stage ya ukiriria cancer igetwo high grade squamous intraepithelial lesion niguo ugo niguo kohana good na nitwahuti at least horo wigi grading na maundu ta macio na uririkane ati nigetha wigire CIC insurance cover urathie thiini wa 22471 ugatuma kiugo medical cover ugatuma kuri 22471 tugicokereria ni gukuhe namba ya WhatsApp orondumwe na turore makiria tiga atumia turero Mary reproductive age ni andu areku angi mari thiini wa ugwati wa kugia cervical cancer kiuria giaku kirumirire 22488 ndugathi haraya. Ni madirete ke nyumba ici ciothe ni citu na ciaketwo broti-ini itu orithia twacagurire Sayoric International Limited twacagurire hakirire no menya investors makimite guku ya Malaysia, China na UAE ndareke gwire wira uyu wothe hatire roni rwa mundu twaneanie title deed na Sayoric marakuwa murigo wothe uniguo meka magwakagira 100% na makirikio gori omakoya rent ya 70% na ithi 30%. Jomo ino tuta project maisa kwagira Sayoric International Limited makorago Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill na bashi yao cia thimu ni 0794005000.
Wewe mama wewe enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu bana. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kareke. Riu no raguthuka. Dike ndirona marivika ni arauma guku. Ni riu ne nguiguite anuji na marivika mari na ngucanio. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Welcome back. Twashokereria thiini wa gicunji gia keri kahindini gaka na muthenya umuthi turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria maugaga kana matwiraga we keep our word. Nguririkanie hati ni mari na CIC Family Medisure iria rakurora we na family yaku yothe, ni mari na nginya horo wigi personal accident cover, ni mari na CIC Seniors Mediplan orodu muno na nginya CIC Cop Care Medical Cover. Ici ciothe ni megukurorera na uririkane ati kandi ciayo ciroyo thiini wa mathibitari ya Dr. Wahome Ngayo iria imwe the Women's Clinic Medical Center iroyo thiini wa mathibitari 1,500. Ningi nigetha uhote kwigira medical cover nigetha umere atiriri nini nogete ni tondu wa guthi thibitari ngarutaga mbeca muhuko etikira gutiga kuhara ringi tondu hindira werutira mbeca we wika na no uhote kuriha insurance atire fata no ungihura na beno ya WhatsApp na kana mwandikire message kugera WhatsApp ni megugutumberia na njira ya gukwerethera uri ungihota kwigira medical cover 0703 099 000 0703 099 000 na ningi ugithie nginya wandika kiugo medical cover kuri 22471 wandika kiugo medical cover ni mekuhota gukorwo magiguteithia na Dr. Wahome Ngayo tugithie na mbere itikira gutwira namba yaku ya thimu ndirona ngiurio tungimukora ku ndagitari nigugite mbere ndi wabici apahio nyumbere to 40 suits jireno ya hospital road mudo ethi Kenyatta wabici tu ni ngoroba ithano nyumbeo kwa na nyamwito lift nginya wabici ireto the Women's Clinic Medical Center na tukirikia githie ndogo witu he namba cia office namba cia kwa cia thivu tuthi na mbere tuhe yes ni 0722 51 48 33 na wabici 0733 80 90 86 iyo nugihura na mbeo ni kuyo ni mundu wa bici icio cieri no ngihura na yakwa ndirega gakwa ya thimu niguo wa bici muhuko bici yakwa muhuko githie ndurakeiguiro na uhoro wa AI turerirwo ati if your business is not mobile then we had hairu kwe wa bici muhuko ahura mudaka make appointment ngamucokeria na tugacoka twakirumirira uria kunyona amundu ni atumagirwo na kapin akirwo no ngore hana ini kwenya mwitagwo pin ka pin we agakubira haria ukungora atia ni ndirakeigwo nginya tongituma nyumbure miaka no to ndienda kau kiririo roho kabisa horere roho riu Dr. Ngayo then we are here uhoro wa riri 0722514833 ni namba yaku nigetha andu mamenye haria magiukura haria the Women's Clinic Medical Center haria go 40 suits na nigetha muhote kwaraniria na heka undu ndake na tondu taru gynecologist afatarite gukorwo murata marigitari matafatie kurahiriria mundu ndagitari waku wa mwana pediatrician waku na gynecologist na thuri urologist acio atatu ngwiciria ni mafatarite gukorwo to ndagitari si ndio
fatarete ukure murata. You're very close. Yes. Tondu ndurimenya murimu uri ukana njira iriku. It is very important. Niguo. Na ndingugita ukabere ate ona atumia aria maragia ciana antenatal clinic kuni kuturu matute gia ndeto tukarumira marike kuheo ciana ri tugathi na mbere maundu macio mangi. Niguo. Thank you. Mwiroreri turarireria horo igi cervical cancer kiuria giaku ni ndirakiona fio na ni ndrona nyingi ciacio iriuria ni tuhotete gukorwo tugithie na mbere na gucokia no tikuga atiri gukirire hau Asha 22488 tuthi na mbere na ciuri cio guka nginya thini wa Instagram pages citu ciothe ni ugutukora nginya thini wa Facebook TikTok ciothe nigetha tuhotote guteithania tuma hari grading Dr. Homengayo watwira atiriri ni muhotaga kurora mukona after stages 1 2 3 and 4 ni mukaga mukarora tukinyite nginya hanigetha twaruke hari HPV thutha wa grading. Tukiambiriria ntugire ati nditui murimu uyu ukaga na HPV mainly gutiucha kundu ngitwe tiga HPV irare murimu uyu wa cancer na transmission yaguo ni sexual contact. Sexual contact that's very very important. Na uranyita andu mena hinya ti ande atwarwaru tondu andu maukinya ndeto yo ni andu mena hinya ya healthy people no guthiaga riu ndikio ugukorwo wakinya that stage of life turamita reproductive life no maka ugoro na dagitari we hakuhi o toregwa mundu urwarite murimu wa cukari acari dagitari wa cukari mundu urwarite hypertension ni dagitari wa hypertension lu na ithi atumia na mirimu ekonie reproductive area ugacaria gynecologist na gynecologist ya guthima na aikwira were ndwi na thina wikaire undu muna riu no rikinya ni ugutarwo ukirwo tondu nika ugirirerie murimu uyu ri uguthiira njira eno specifically tuge murimu wa HPV wajuria kiuria kuri undu ngigiririka ini tutari matanabiririo na kugia na kahida ka mweri 12 years 13 years 14 years how makinya stage akon makugia na mundu kumaonereria that the best place kugiriria murimu ucio na ndae gwitwo vaccine vaccine otairie yago cia BCG kana cia polio no eno ni yaguthecwo niguo hari mithemba iri hari rimwe retwo Cervarix na ikora ici dosage ithatu ukaheo day 0 muthenya uria mwacemania na dagitari ukaheo day 30 days after 1 month na ukaheo after 6 months haya igiretwo Gardasil nacio ndi dosage igiri riu ungiona dagitari ugugutwara rugendo ruri riu wikaire wega muno na igukuhe immunity which is almost lifelong studies cia resistance ya immunity ya murimu uyu to HPV still going on kumaria to nire horo wa vaccine yo na tutitwakinya stage ya kwirwo kana ni tukurenew vaccine ita yellow fever yellow fever twirago twakinya 10 years turenew tuheo kadi jero tweteire corona ara mareka research matwire tukurenew kaida kaigana atia nigetha twakorwo hingo ciothe tuhana ta yellow fever ungibuka ndege utae na yellow fever niguo ndungihota guthie bururi ungi wacoka tukerwa atiriri na this is important for me to mention yes daktari ati ona anakere tondu ndeto ici ndingi ukori wiki ri kai wamenya haria ngudaguka ni ngumenyaga ni guthia ati ona anakere tondu ndacikura macemania na anakere na disco macemania na anakere ona o marika macio ma miaka 13 14 15 ni mabati kuheo HPV vaccine yoke juge atiriri research haria tukinyite riu nironania atiriri ugithi kwi dagitari ono wa miaka 20 tigayo wa 13 ule wa miaka 20 25 26 uthimwo onekane ati your pap smear ni normal kaida kauna no heo shindano yo nawe hindio tondu response ni ratuka na hau ni guguteithiriria gicunje kiega muno ndia gutuma tindike maica maku na hau mbere koguo tikuga ati ona haria no hongeni ungirikiria kuheo shindano yo ona ukumia keno igi 20 25 30 na pap smear yaku ni negative please go and get that vaccine ni guguteithia shina goro
Sio tubeca we no tibeca ingirema. Tibeca citu. Madumra magetrahota no da kugiriria murimu. Asha. Ndingirema. Ndingirika na the actual figure, but it is available. I don't think there is any. That's okay. Todo gwiciria priority ogima mwega wa mwiri ni fati gukorwo itari kindu kiragia mundu. Ni toria mundu amenyaga ndirenda kanya. But I think I've got an idea. It's about 10,000. 10,000 pounds. It's about 10,000 Kenya shilling. Na taici ciambira ugo turabatara ithatu. Different spans. Na heno yake rwo turabatara. So thikugurwo hindi imwe. Inigetha kikana ndagitari ni kana akonu ukuhota kuririkana wage ukawa karirikanio ni ndagitari wewe ukana becha ciagirire kugura hindi wege. It's about 2 to 3,000. 2 to 3,000. That's okay. Goria kiuria Dr. Ahome. Thaicire ta ithu tugetarenge uguo uga turi reproductive age ni hindi turaheo ciana tutiri turakinya haria menopause. Mundu no aingire ona utari urekwo pap smear uhote kuheo vaccine. Ni twendaga at least nduge niko kwa na murimu na ndwikite pap smear ucoke wekirwo vaccine onto twendaga wathimo pap smear nirio kaida kega agukwira atirire we ndwi na thina ucio ruthi na mbere uheo vaccine na nikandacokia kiuria kiwe ni wacokiega koguo ni kuga mundu already murwaru cervical cancer vaccine ndikumuteithia ndiraguteithia ugithire wakira njano riu tutingiguteithĩrĩria muno niguo he point nyendaga tuteterithie tondu riri cervical cancer kwaria manerika discrimination keho koguo ni ukoraga nginya atumia ni marakira tondu amenya ni murimu ucio ri andu mareciria tari kwaga ni mwaganu muno no waca na ni weka wega wateterithia ati turutaga kuri athuri ndeto icio ndungikorwo we handu wi wiki atia ni nyumu turehagira take njikare gajigu horo tuhe horo ndagitari tutaguthi into detail muno ndikuga ati ti athuri makoretwo nacio ndiona atimia no athuri acio marutĩte mũrimũ ũcio kwa anake acio marutĩte mũrimũ ũcio kwa to ndeto-inĩ ĩyo so it could be both ways you can communicate both ways na harĩa mbere nĩ njugire atirĩrĩ it's an urban sort of thing kũrĩa gĩcagi gũtirĩ maũndũ maingĩ ma disco gũcemania ikeno-inĩ gũtirĩ na mĩrimũ ĩrĩ a bit down. Statistics show is a disease more in urban setup where there is a lot of concern in that. No kimenya ithuothe tumite o micii no turiinuka kuria matura-ini no turithi macamba-ini so it's a common disease. How twakenyita kaundu ati ni twirire tumia ria turaheo ciana kahindi-ini gaka ni ndaigua horo wigie gutigana na multiple sexual partners hari tondu ndiranyita na ona nginya uhoro yani wa gukorwo ati ukimenyerera to mundu ningi woka watwira ati andu marathie ndeto-ini ino ya kuonana kimwiri ni andu mena hinya koguo ndaithio tukamenyerera tukagia na mihaka kana tugakorwo na mundu umwe ti andu twendi hari kindu agweta kiugo ni kiugo kiega muno ati multiple partners no gukorwo no gwati ucio. But if you are going to be steady with your girlfriend or your boyfriend in the longest life possible, na ni murachungana mukimenyanagirira ri, the risk is less. The risk is less, but obviously, if you are in that kind of lifestyle, then there will be problems. Mundu arumie mundu wake. Twakenyita horo riu ri 22471 ino ni ndambere gutuma kiugo medical cover nigetha CIC Insurance Group magutaririe makwire urio kwigira insurance cover. Twacoka ni gukuririkania namba na bado Dr. Ahome akuririkania namba cia kliniki yake tucoke to treat cervical cancer ndugathi haraya. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving,
IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Cruise Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 we utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hwa na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na uiga tofori 300 tikia ni mugunda eke ĩmwe na wina ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Gwaterero gambiro ta sikisa yaku hihinya *860*282# na ndukariganirwo imero ni muci wa aini othe niguo kore baba nie riu indete ngimwetha na ndiramuona kundu ubati umenye ati guku JPAL tawe ndagitari no athie thibitari cia thirikari watonginya ukiarigitwo thibitari-ini yaku no mwaka ithuĩ nĩ tũmaheaga ũteithio omena ũhoti ndagĩtarĩ mwari wakwa we nowe ndawa ĩrĩa ndĩrabatara Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Muraiko waku murekia bi Samirwa ni mwago ngamuona ucio pasa akanjira nikiahandire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no reira story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa nikamurukaragia utatoka nie ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbao nĩgũnda na muonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. twacokereria na tugicokereria ngatho cia mwanya mwiroreri ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui hwaini wa muthenya muthi guthi na mbere gutwirora ni tugiaga na ndereti ha tukarora ciuria ciaku na ni tuteithagia muno makiria iga tutumenyithie haria andu itu mari thiini wa bururi dagitari you know like father like daughter you know na kanyawira gatuteithia muno ni gatwira ati HPV vaccine ugithie thiini wa public hospital it is free. Dr. Ngayo, we can confirm it is true. Kogo ni tukota kuigira ta Murang'a level 5 Kiambu level 5 ta you know any public kugoteithio cio nginya Kenyatta na coke tuge ati aria mena insurance na kone CIC insurance ni makurihirwo ni CIC insurance niguo kuma dosi ya mbere na dosi ya kere na dosi ya gatatu niguo na jike correction ya tokoro igoro kinya kwikindo 10,000 one dose so the total dose could be about 30,000 giri komi 30,000 yes oro kugete so I think that's okay. Tugacoka tukorio kiuria tiriri haha ni tondu nyawira bado aratwira tiriri that even that one vaccine imwe tu ni guteithiriria kuruta undu munene muno na ni omuthukoretwo mugika advocacy yayo to tariu kaire tuke haha karuga ketagwo masiga koria tiriri kuma githunguri Kiambu. Does HPV vaccine fully prevent cervical cancer? Rutwa kiuga tiriri
nitukumera uhoro wa ona doze imwe tu to muhaka mundu akorwo na ici tugire he muthemba gwetire turabatara 2 vaccinations or 2 doses na he muthemba wa mbere oso watwira mundu arabatara ni vaccinations shigana ithatu Kenya begiria wa kugea na dosi icio igire njuge ati muthemba ucio wa dosi ithatu ri iweretwo Cervarix ri ku observation na science ira ikitwo nironania nira cover a wider range of the vaccine of the virus na nikio iri a bit popular na nio thogora wa ngiri per dose na kurigana no gucoke tuge ona dosi imwe mundu ahetwo akorwo na mbeca cia kugura icio igiri kurigana sisa chire ronania ati murimu ni ukurukite thi muno inene community to almost about 1%. Kwoguo ona waga icio igi muno heo at least one ni uteithikite muno no nwega ikugihotekeka uheo ciothe nigetha ukorwo wikaire utena thina and so far jugire haria mbere ati hatina renew. It looks like this is a lifetime twakinya sansi ure gutwira ni tukanidi kwirwo kamundu na ethia for upgrade ta yellow fever ore atwikaga at 10 years tutitwa kinya hau so far we know it is a lifelong assistance. Good. Nigetha tutikorirwo haha horo igi cervical cancer he mwire twitagwo Agnes ukuragia ndagitari uhoro wigi gukorwo ati ironda itarahona round kana kurigishiria uhoro wigi kiga geke kia uciari kia mutumia no hau ndirenda Dr. Wahome tuhe namba nigetha ahote kwirehe kliniki nigetha ahote gutaririo makiria tondu he kaundu andariria watu ndikagweta mirimu ikonie the genital area ni mingi na toguo mwiritu cioria no ukorwo na ironda icio ironda icio itikonainie na murimu tureta wa HPV tondu murimu HPV ni tuwe unyitaga cells cia area twitaga cervix na iguo murango wa kuingira nyungu ya mwana ici ingironekana guku njari ni ngothi ino ya kawaida ri atoko murimu iri murimu umwe konie murimu ra twitaga syphilis murimu ucio gwitaga murimu herpes genitalis kutondu kwa herpes genitalis type 1 no ru no akigwa iyo ni deto ege wa kijita ha nigetha guhe horocio agakiriguo ari wo muthi akiri kugena kargol ka ndako ndikaraihu utakaka HPV ndikaraihu na niturakena ni tondu ni uratufundithia uhoro wigemaine na maundu maingi muno no ndarora ndagika tondu no nyende tuigire hari uguo hari maundu matiganite but reke twambe turore riri to nwarora mundu na pap smear ni wakora ati mundu fiu ena germs cia cervical cancer na ni wacoka ningi nginya wakora uhoro wigi staging na maundu maria mothe wakora ukwambiriria kurigita waru atia igatwambere ha kurora tondu hau hekire bata ugutwiria ndagitaru hari ari mwaririe umwire ni gwetha appointment ya weka ki pap smear na kiagutari akwire atiriri umenye hindi ria njega ya guka gwiko pap smear ri ikonio tugathi kwina kahinda no kuigwa ndugathi mundu ena kahinda ka mwiri giteithika kana ena thina ungi wa kura tondu kuri andu makona murimu wa fibroid ni maroira kahinda gothe kugati nitukugea na report itangituhe githomo kira turenda koguo ndaitane aukwira ni kahinda kariko no wega muno thi utari na ndeto cia kahinda na githimi kiaguo nakuo ri ni kurora na tawa kuona wega nigetha kiga kiu kia mwiri kiingirite nyungu ya mwana ri ni gikuonekana na cells iria ciri haria murango-ini wa kuingira nyungu ya mwana ndo tureta cervix icio iletwo squamous cell icio tukuoya na kavuraci tugekira slide iyo ri no maka doctor hanini nigetha cells itigakue cikare cikaire uria cioirwo igathoma no ni ndagitari ungi gwitwo pathologist ya mithoma ni okumitaura akwira atiri these cells are good kati na science ciake cia murimu ucio ndigire ngugwetete haria kabere ukurara murimu ucio ta miaka 5 uguo mithiru no uri okuria cells ri no ureruga o pathologist aguka kurora cells icio on stage iria ikinyete kwiruga na niho tugweta stage 1 kana CIN1 tumetaga cervical intraepithelial neoplasia riu kiu ni githungu kiingi ikio tuhuthiire tukabita
Tuko tuhudhia tukameta atiriri. Low grade is squamous intraepithelial lesion. Yes. ICL. Kana leo tuge stage 1 stage 2. Wakinya stage 3 tukameta high grade. Tukugweteta hau. Leo tu wajulia tudhi hari ha kurigita bas tumenye tuona danegwetire ndoiga ati uria uthimetwo agatuka ni negative then murimu ucio ri ucio no tuguteithiriria ucio no uguthie kwetha stage yengi ya dawa na korora kuyuke na mbeca ciake kana kona insurance tado wa magwito CIC ni makumurihira. You're the best makigioe ndi tukoragwo na wira ithe niguo niguo liu akiona liu ni guteitheka na njira na ni gutuhutiria hari uhoro igi kugiririria we wabere tuge atiriri maundu maingi makugiria mirimu mingi ekonie ndwaria ikonie ukonyi muthuri na mutumia gucemania kana anake macemania wabere ni kuhuthira mibira itondu no akiwa komana kenora he mutumia thino yuri wekira tumibira ri no like rike in fact mo partner waku aikorwa na andu aingi na ona ndu mutima akinya hiki nigetha mukiuge gutura ku riu ndeto ni imwe ndutero engire avoidance if you can okay ndu wakirware otherwise tukire ha gadasio in good reure nie ni ndrenda uturirikanie ringi kuria tungigukora nigetha tote gukorwo tukimenya tugukora ndagitari ku na nigetha hii taringi ndagitari akiharageria gutwira kuria tungihota kumukora nie na ni ndrenda nigetha njoke gukuririkania uhoro wegemainie na maundu meigi CIC Insurance Group na ni waigua ni twateithio na njira igwete ni turikaniire ati 22471 ni ho guthie nigetha uhote gukorwo githie kumariria umandikire kiugo medical cover na nigetha umere ati we ni urenda insurance cover na ni megukorwo magikwika kindu kiria jenzi marauga watakusort sawa sawa. Haya, leo tuke haha gwire atiriri ugorona thiini wa studio itu hwaine wa muthenya wa muthe tukurugamiriro ni CIC Insurance Group na tugacokia ngatho kurio sana tena sana asanteni na ugima waku wa mwiri ni utonga na CIC Insurance ni wetikitie ati gikiro giothe kia muturire waku ni gibataranitie urigiti wa gikiro kia iguru fiu na nikio mufango wa CIC Family Medisure reke tuthie ho nigetha ngunie CIC Family Medisure ukuheaga ugitiri ucio ni mwana ciana ciere muthuri either of aya muthuri kana mutumia no akorwo recovered na ikurugamirira family yake yothe na ninge ciana ici ciote gukorwo cigikorwo magego mutumia urio handa arugamirwo ni CIC gukorwo akigia mwana ona nginyagia ningi gutangikiro horo igi kurorwo maitho na murwaru angihuruka hindi ria wirungu wa CIC personal accident cover ungigia na kuhuruka kana mutino wa farafara ni makurihaga mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 hari aciari aitu aria mena miaka 60 guthie na iguru. CIC Insurance Group mena mufango wa CIC Seniors Mediplan aciari ni urona uria mekeneire haha matingihota gukena matari na ugima mwega wa mwiri amu ni marugamirirwo nginya hindi ria mari ukuruini wao na mirimo iria itahonagwo narua undu cio ngitungata wa ndagitari micini na mutungata mangi maingi wi muruti wa wira wa kambuni itiganite cooperative circles microfinances kana hari rutaga wira oro nawe CIC Corp Care Medical Cover ni weno ni kuhota gukorwo igikurugamirira na njira igwete ni ndakwira ati Dr. Wahome Ngayo ni umwe gatagati-ini ka panelist aria makoragwo mari rungu rwa CIC Insurance Group na tutiriganirwo no tugukorwo tukiheo namba yake ya kliniki yake ya The Women's Clinic Medical Center ni gutucokerera namba yake no ningi ngwire ati CIC Insurance ni maraheana urigiti hari mundu wothe ugwo we ndugeterere bili ya thibitari ikuhofanirie gitira we na andu a mucii waku nigetha CIC Health Insurance akava ikugitire no ririkane kandi cia CIC iroyo makiri-ini ma thibitari 1,300 guku bururi-ini kwigira cover ya kureka atia ta SMS kiugo medical cover ugutuma kuri 22471 na nigetha nginya hindi ro kumaria na namba ya WhatsApp ni gugucokerera ringi na ria gatatu ati ni 0703 099 gucokereria kana 0703 099 CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Dr. Wahome Ngayo, yes. Thank you niguka reke tumenye kuria tugiukorana namba ciaku cia thimu no tugirie horo nigetha tucoke tugutume ngeithi nigucokeria andu othe mathikiriria
ndereti ĩno ya hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro wa kwĩchunga kwĩmenyerera kĩmwĩrĩ na njĩra ya gũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ tondũ nĩ mena ujuzi ũcio. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa company gwĩtwo CIC Insurance nĩ gũtũma ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ mũno kũrĩa marĩ na nĩ mangĩhota gũcoka harĩ rĩngĩ matũrehe tũheane ndeto ingĩ ikoniĩ maũndũ macio. We are available. Nĩguo na maga gũgwĩta rĩ ithuĩ kibinafsi sasa tumekuiba nĩ twamaiya ndagĩtarĩ officially Haya, wabici nĩ njugire harĩa Upper Hill hakuhĩ na Kenyatta National Hospital along Hospital Road opposite Nairobi Club kana opposite Public Service Club na nyũmba ĩretwo 40 Suits ngorofa ya gatano. Iyũire mandagĩtarĩ maingĩ from all disciplines. Na nĩ wega ũngĩũka ũkorwo nĩ wanyitĩkana kamũrimũ kangĩ nĩ ũkuona ndagĩtarĩ ũkũ hakuhĩ nĩ kwega nĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ gũtokana wabici yakwa ĩretwo The Women's Clinic Medical Center. It's a group practice. Tuna mandagĩtarĩ mangĩ tonyaĩra nĩ agwetwo haha na ndũngĩaga uri kuthondekwo tondu na tuingora wabici kuma rũcinĩ nginya hwainĩ kĩndũ thinacara thaa ĩmwe gũtarĩ ũhoro wa gũtiga wĩra. Nĩguo namba ya ndagĩtarĩ oimĩra athiĩ agathondeke mandagĩtarĩ arwaru marĩa me thibitarĩ. Nĩguo 0722 51 4833 ya ofici 0733 8090 86. Nĩguo asanti na wathi umageithio the coke ningĩ wakinya mũciĩ tugeithĩrie Madam CS Alice Wahome mwambie nginya ngeithi nĩguo umwĩre tunafurahia na nĩ arona harĩa arĩ nĩ arona ũrĩa tũraruta wĩra gũkũ ndũkĩmũgeithie ũguo nĩgetha tũtigage gwa kũinũka. Okay. Madam Alice, hello, habari. Thank you. Uthi ugeithirie wa boino cio ng'ayo everyone. Umageithie sana. Mwiroreri utonga na mbeca cingĩhotaga kũgũra ũgima mwega wa mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkuaga. Mũndũ wothe angiugaga ndikwenda kũingĩra mbĩrĩra tondũ ndĩna mbeca njokerie ũgima mwega wa mwĩrĩ no tondũ gũtingĩhoteka nĩkĩo tũkũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Bye bye. Raria thayũ.